Rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rũtuĩkanĩirie Ruiru rũkuĩte maĩ matukanu na gĩko gĩa kĩoro rũkoretwo rũrĩ ũgwati ũikaraga ũkondoreire aikari a Mwalimu Farm maitho amu rĩrĩa marabatara gũkĩra mũrĩmo wa Gatong'ora macũngagĩrĩrwo kũhocia mĩtũrĩre yao gatarũ-inĩ gaka mũhiano nĩgetha gũkĩra. Peter Wachira mwene gatarũ gaka akiuga ndũkoragwo arĩ wĩra mũhũthũ gũkĩria andũ na mĩrigo yao akiuga amwe manakuĩra haha. No twethe na ithuĩ gũthondekerwo ndaraca na arĩkia nyitani mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ tondũ haha nĩ akoragwo na wĩra ũmwe mũingĩ biũ wa gũtinda ngĩthiũrũrũka ngĩringagia andũ. Kanyamũ gaka nĩ kanyamũ ga gwĩthondekera, rĩrĩa ndonire maĩ mũndũ angĩhota gũtoboka rũĩ nĩ rũriku, ngĩthondeka kanyamũ kau ũguo, ngĩũka ngĩambia kũringagia andũ nako. Thondekete manyamũ maburutagĩra maĩ igũrũ, okorwo nĩ matari ũguo, okorwo nĩ ta kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩraburutĩra igũrũ, ngekĩra ngũnia ngakanyitithania, nĩho kahotaga gũkua nginya mĩrigo ĩrĩa tũrĩmaga ya mũgũnda. Aikari mwena ũyũ makiuga macũngagĩrĩrwo gũthiũrũrũka thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmatha ũtungata wa thirikari rĩu makĩenda atongoria mwena ũyũ kũmakĩra ndaraca. Rũĩ rũrũ rwĩ maũndũ maingĩ mũno rũkoragwo tũhingĩrĩirie tondũ ta rĩu okorwo nĩ kũgĩra na resources tuge nĩ maũndũ ma development ta nĩ mĩako tũrenda gwaka kũgĩra material mũrĩmo ũrĩa no ũthiũrũrũkire ũgũthiĩ just the same 40 kilometers gũka okorwo nĩ rĩrĩa tũtarĩ na borithi kũringa ũngĩ wĩna incident mũrĩmo ũyũ ũgĩthiĩ kũ report borithi ĩkũbidi ũthiĩ the 40 kilometers. Mwananchi wa kawaida angĩkorwo ndekũhota kũringa kũrĩa na guoya no wĩikarĩre ũndũ ũrĩa wĩnaguo wĩikare naguo mũciĩ. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara akiuga thirikari ĩna mũbango wa gwaka ndaraca ĩno rungu rwa mũbango wa gwaka barabara ya kuma Rainbow gũthiĩ Gĩkumari. Mau nĩmo maica marĩa me mwena ũyũ, no njokerie thirikari ngatho tondũ ĩno nĩ ndaraca ĩmwe ĩrĩa ĩtangathĩtwo gwakwo. In fact niĩ ngĩũria na nĩ wega kuga atĩ barabara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũheo kipaumbele thĩinĩ wa Kiambu County, county yothe nĩ Rainbow Gĩkumari tondũ ĩyo nĩyo ĩngĩtũnyitania na Juja na Thika na kũndũ gũkũ nĩ kũgĩte na andũ aingĩ mũno mũno tondũ mĩgũnda ĩno tene nĩ kũrĩithio ĩrarĩithagio rĩu nĩ ũndũ wa wagi wa mĩgũnda gũkũ nĩkuo kwĩna andũ arĩa aingĩ rĩu maroka. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a wodi ĩno ya Gatong'ora Ruiru makoretwo makĩhũthĩra gatarũ gaka ga gwĩthondekera gũkĩrania rũĩ rũrũ rwa Nairobi rĩu makĩũria atongoria a mwena ũyũ kũmathondekera ndaraca na nĩgetha makoragwo marĩ na ũgitĩri mwega rĩrĩa marakĩra rũĩ rũrũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.